Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri tukunyite ugeni na tumucokerie ngatho ni inyuĩ muthiaga na mbere na kwirorera video citũ na tumuoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe tũgakũhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, na mũthenya wa ũmũthĩ taguo ũrakĩona tũkĩrĩ na mũtungatĩri twamwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ merĩ matatũ, na andũ aingĩ mũno, by the way, nĩ makoretwo makiuga nĩkĩ ũterĩga gũka, nĩ maroria kũrĩa mũno. Amba ũmageithie arabu tũcoke tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno na kũgeithia mwĩroreri witũ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Niĩ njuge ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Ah, no korwo tũtiĩrĩgaine gũkũ, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩguo nĩguo. Na ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na gũtungatĩra Mwathani tondũ naguo wĩra wa Ngai nĩ wakĩingĩhire. Rĩu ona ndiũĩ tũgwĩka atĩa tondũ kanitha nacio cia born again cingĩhĩte mũno. Rĩu ndĩraira ndĩrarĩ na gũkũ Gĩkũyũ, ndĩrathiĩte Nyahururu, rĩu wĩra ũyũ ũgakorwo nĩ mũingĩ mũno. No nĩ tũrehoka Ngai nĩ egũtũteithia. Koguo ndikĩrĩ na ũru, ndĩ mwega mũno. Na njĩre andũ aya mweri cigana, mweri 12 12 Dithemba, Dithemba. Twĩna kĩeca nene mũno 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 kanitha-inĩ wa Born Again gũkũ bypass ya Rwai, kũrĩa twahingũrire kanitha nĩgetha twambe twĩke keca ya mbere. Koguo mũthenya ũcio, na ti mũthenya wa gũthiĩ thigũkũ, ũcio nĩ mũthenya ũke tũthaithe Ngai na twanjie kũratha maũndũ merũ igũrũ rĩgiĩ mwaka wa 2026. Koguo nĩ tũrakũnyita ũgeni, tũkarara keca kuma thinacara kinya rũcinĩ, coke ningĩ gwakĩa tũtikainũka, tũgaikara oro kũu. Mweri 13 rĩ? 13 rĩu, tũthiĩ mweri 13. Nĩ naguo mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo na atumia a ndigwa. Koguo nĩ tũramanyita ũgeni mũno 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 tondũ nĩ ndĩronire ũhoro ũcio ndanawaria mũno, no korwo kũrĩ andũ makoragwo matiganĩirio nĩ atumia a ndigwa na nĩ magaga mũndũ wa kũrĩrĩra rĩrĩa mena thĩna. Ti marĩrĩre brother ya mũthuri, ti marĩrĩre MCA amaigue, ti ngabana amaigue. Ona atumia a ndigwa nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na mũthenya wao wa kũririkanagwo, mũthenya ũcio nao magagĩkena. No nĩ tũrehoka Ngai atĩ mweri 13 gũgakorwo gwĩ Saturday, nĩ tũramũnyita ũgeni inyuothe, mũgoka tũrĩanĩre, tũkenanĩre hamwe, tũgoce hamwe, tũigue kiugo twĩ hamwe, tũthathaiye Ngai twĩ hamwe, nĩgetha ngoro iria igurarĩte cia atumia acio mamenye kũrĩ andũ mamendete na andũ marameciria meciria mega. Oya rĩu mũthenya ũcio tũrenda tũkamarugĩra ithuĩ atungatĩri. Aya nĩ inyuĩ mũkaruga? Ĩĩ, tũmarugĩre maikarĩte thĩ. Ĩĩ. Tũmarugĩre tũmarugĩre, coke tũrekererie ihoya nao ithuĩ tũmarathime, nao marekererie ihoya rĩa bũrũri, tondũ andũ acio ihoya rĩao nĩ rĩkinyaga na ihenya mũno kũrĩ Ngai. Tũkĩrore mathĩna marĩa mekuo kana nĩ megũgĩthira. Koguo tũrakũnyita ũgeni na wakĩrehe mũtu bando ĩmwe. Okay. Ĩni. Tũgoka na kish. Ĩni, mũrehe mũtu, tũmarugĩre cabaci, tũmarugĩre ngima, tũruge mũkimo. Na Ngai angĩgĩteithia rĩ, wĩna ndegwa ĩmwe hau rĩ, ũngĩhota gũtũhe rĩ, mũthenya ũcio tũmathĩnjĩre rĩ, no tũkene mũno. Mathĩnje ĩ muoyo. Rĩu tũrĩanĩre hau, tũkenanĩre hau na andũ aya metagwo kabagara, nao magĩtũnengere mĩtu ĩigana ũna. Tũtikĩrĩire kabagara mũno. Nĩ ngũmatũmĩra. Nĩ ngũpost video ĩyo nĩgetha makorwo. Angĩkorwo niĩ ndĩaga kabagara rĩ, haya kanitha ĩrĩaga kabagara. Twarĩkia kanitha tũtua kũrĩa tũrĩaga kabagara. Rĩu nao nĩ wega rita rĩrĩ maririkane atumia a ndigwa. Mũthenya ũcio wa mweri 13 Dithemba ũgakorwo gwĩ Saturday. Mũngĩrehe mũtu wanyu rĩ, tũruge rĩ, marĩe rĩ, ona mũngĩrehe mũingĩ, marĩkia kũrĩa mũndũ ainũke na ĩrĩ ĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ egũkena na arathime kinya kambuni ĩyo ya kabagara. Na nĩ tũmĩendete mũno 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 nĩ tondũ matũreheire mũtu mwega, na reke tuge nĩ mwega. Ĩĩ, ona ũtekũgathĩrĩria, ndikwenda atĩ gwĩkĩra mandoindo nĩgetha wĩtĩkie, ĩtĩkie mũtu ũcio nĩ mwega. Na niĩ ndikĩrĩhĩtwo atĩ nĩgetha njuge ũguo, ndauga ũguo tondũ nĩguo ndĩaga. Koguo nĩ tũrakĩmwĩhoya. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ maratwara nginya Gĩthumo rĩ, ona magĩtũrehere igana ũna, na nĩ tũgakena na nĩ tũmendete. Na Ngai akĩmarathime mũno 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 mũno. Madam ũcio nĩ ariganĩra rĩtwa, no Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Amen. Rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru, tũrĩ o gũkũ bypass, koguo keca mũgagĩũka tũgoce mwathani, tũringirie kĩgoco, coke ningĩ ona we ũkĩenda gũka na nguo ciaku ũka na nguo. O twarĩkia rĩ, keca rĩ, ndũkaga gwa gwĩthambĩra, kwĩna gwa gwĩthambĩra ũcenjie nguo ciaku, rĩu ũcoke ningĩ rĩu tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Na we mũtumia wa ndigwa wĩna hinya rĩ, Rĩu ũguo mũtumia ndigwa ena hinya wa gwĩka maũndũ mothe. No wega ũrehere arĩa matarĩ hinya. Ona ũngĩhota gũka ũhumbe mũndũ ũmwe mũtumia wa ndigwa nguo hau rĩngĩ ndarĩ ekĩra nguo njerũ ekĩraga mũtumba. Ũmũtuge na karatũ. Nĩ wega Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Kwaga gũkorwo andũ acio mariganagĩra na nĩo mena kĩhonia kĩa bũrũri mahoe nginya bũrũri witũ ũkĩigue. Koguo nĩ ndĩrehoka mũno Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ona atongoria arĩa mangĩenda gũtũhe mũtu no matũhe no mũtikanoke. Tũtirenda mũke tondũ tũrenda gũgatuĩka siasa na rĩu no mokire twarĩrĩria atumia a ndigwa na mheshimiwa Kimani Ichung'wa oke tondũ nĩwe majority wa mbunge rĩ atware mjadala wa atumia a ndigwa kũgĩe na mũthenya wa wa kũririkanagwo na no ũhĩtũke ũcio ĩĩ atumia acio nĩ marĩraga mũno tona igoti-inĩ mationaga mũndũ wa kũmaririkana no Ngai witũ no mwega tondũ nĩ amoĩ nĩ amonagĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ithuĩ tũrĩ haha bypass niĩ nyonekaga mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Friday kuma thaa ĩmwe nginya thaa igĩrĩ ũkorwo ũkinyĩte tondũ andũ nĩ aingĩ nĩgetha ũke tũthathaiye mwathani ũke tuonane nawe one on one nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai ekuga na tũkĩhoe tondũ Ngai witũ nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa andũ megũthathaiya rĩtwa rĩake. Koguo ũngĩũka harĩa wĩ harĩa Kamakisi ũgũka ta ũrathiĩ na Rwai uge ũigwo stage ĩtagwo Samata waigwo Samata nĩ ũkuona kanitha hau umĩte Kangundo Road mwena wa Kamuru, Joska, Rwai, Kayole ũgũka kinya harĩa bypass ya Rwai woe ngari cia kwambata na Thika Road nĩ stage igĩrĩ uge ũigwo stage ĩtagwo Samata mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ũkuona kanitha woka hau nĩ ũgũtũkora. Naguo mũthenya wa Thursday mũthenya ũcio tũtindaga kũu kuma rũcinĩ andũ makĩhoya makahoya makahoya tũgacoka rĩu mathaa ma thaa kenda tũkaingĩra fellowship tũgakĩthathaiya Ngai tũkagoca mwathani tũkaigua kiugo kĩa Ngai tũkainũka tũrĩ andũ arathime. Koguo no tũragĩkũnyita ũgeni mũthenya ũcio ũgoka tũkahoya hamwe tondũ kũndũ kũu nĩ tũrenda gũgũtua prayer center ũke gũtirĩ kĩndũ ũkarĩhio nĩ ũke tũhoe Ngai tũthiũrũrũke kũu tũkĩhoyaga we ũkahoera kona yaku rĩngĩ kona ĩyo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhonokanĩra. Na mathaa ma thaa kenda tũkorwo na fellowship no ndĩgakorwo kanitha-inĩ Thursday ĩno tũgakorwo hau hakuhĩ na kanitha stage ĩtagwo St Joseph no barabara-inĩ koguo woka hau nĩ ũgatũkora mathaa kenda ningĩ tũkĩgoce mwathani. Rĩu gwakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Na ĩ reke ndĩmũne namba. Mahe namba. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũka mweri 13, mweri 12 kana mũndũ ũngĩenda kuga no heane mũtu, no heane gakuo gakaheo mũtumia wa ndigwa. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332. 0723 006 332. Ĩkũrehe Wilson Irũngũ. Mũthenya ũcio no twende ũgathakara mũno. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ magoka mũno, nĩ njũĩ na tokorwo tũgekĩra harĩa nja, twĩkĩre hema hau, koguo nĩ tũrenda igongona rĩu rĩgathakara mũno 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 mũno. Ĩni, njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen, amen. Hĩ, ithuĩ twauga tũgwĩte tondũ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere nĩ maũndũ maingĩ mũno. Tũrakĩonire kũragĩtuĩkire mũndũ ũngĩraticire mũtongoria nĩ mũndũ nĩ Raila na nĩ aragĩthire koguo aya angĩ ona matikĩrĩ na mũtwe. Rĩu tũrakiuga nginya mũndũ ũrĩa Ngai athurire ũrĩa watwĩrire nĩ aga mũtwe. Rĩu tũrakiuga rĩu ona ti kwaria ũhoro wa ndũmĩrĩri no kwaria tũranie atĩrĩrĩ, hĩ kaĩ gũthiaga atĩa? Wa mbere no kũrigwo tondũ angĩkorwo nĩwe ũrĩa ũngĩ ũramũticire rĩ nĩ kuga ararĩ igũrũ rĩake nake ũcio ũrarĩ igũrũ rĩake rĩ ndararĩ igũrũ rĩa Ngai Ngai ararĩ igũrũ rĩake koguo onake rĩ Ngai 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 angĩkuorota rĩ ona ciugo ta icio ndwagĩrĩirwo gũciuga nĩ tondũ ti ciugo njega tondũ kuga hatirĩ mũndũ wa gũgũtica na ũraticwo nĩ Gen Z ĩgoka kinya State House ũkauma rĩu koguo Ngai no agũtũmanĩre. Ĩĩ tondũ Ngai ndarĩ itherũ. Ĩĩ Ngai no agũtice ũragie ĩ kaĩ ndekire atĩa, kaĩ ndarumire ũ. Koguo ndũkanathake na Ngai. Ĩĩ. Hena ũrĩa tũragĩikara mwena ũyũ witũ wa Mount Kenya tũgekora he maũndũ maingĩ mareyumĩria. He hĩndĩ kĩama kĩa DCP gĩgĩbomwo andũ maugaga mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ kweyethera areyethera tũindo twake. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ nĩ araugire we gũthurwo nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo campaign ararĩhire mirioni 5. Rĩu andũ andũ a Mount Kenya makarigwo atĩrĩrĩ, ĩ atongoria aya tũrathura kumbe mũndũ aratindĩka mũhuko wake ndaracahĩra bũrũri. Ona to Kawanjikũ, arĩa othe maingĩrire ageni rĩ, ona angĩ marĩ o athure rĩ, nĩ warutaga kĩndũ. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ bairũ ĩkahumbũrio ya maũndũ marĩa mekĩkire. Na bairũ ĩyo yaguũrio ũguo, acio monaga tarĩ o mũkamamena mũno. Na nĩkĩo ndaigire kwĩna ihinda rĩroka, tondũ Ngai nĩ kũhumbĩra ahumbagĩra mehia maitũ, agacoka agekĩra andũ roho wa gũkwenda ona ũrarĩ mwĩhia, akariganithĩria andũ. No bairũ-inĩ ya Ngai nĩ kũhumbĩra ũkoragwo ĩhumbĩrĩtwo, nĩ kũhumbũria acokaga akahumbũria page ĩyo ĩngĩ, kana agacoka na thutha. Akanĩka maũndũ maku akaiga mũndũ ũyũ ũndũ mũmwendete maũndũ marĩa ekaga nĩ maya mũkanjia kũmũmena. Na nĩkĩo ndaiga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, Ngai nowe ũngĩtũnengera mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire, tondũ rĩu ngorwo Kawanjikũ arutire mirioni 5 rĩ, na niĩ ndĩmũhoyagĩra ona 100 ndangĩndehere rĩrĩa agoka kanitha. Ĩ ndũkuona. Icio ciarĩ cia kĩrĩa rĩ watindĩka wandindĩka wanjĩkĩra campaign nginya andũ mathura rĩu gũcokia guoko. Na mirioni 5. We, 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 we. Na nĩ ndeto icio ndarĩ aria Kawanjikũ. Koguo nĩ arĩ ruo nĩ mũturaga. Koguo akorwo nĩ cianeanirwo rĩ, no igĩcokio mwana ũcio aigue ngoro yake. Ahorere. Tondũ nake no akĩmũteithirie kuona gĩtĩ, nake ũyũ agĩkĩteithia Kawanjikũ. Koguo although rĩu tũtirĩ na ũma, atongoria gũtirĩ ũndũ matangiuga, no rĩu ndeto icio no citũme tũmenerwo oro haha nĩ arĩa mathũkire mĩtwe gũtirĩ ũndũ ũngĩ mendaga. Mendaga o kũigua handũ ũrahũra thirikari, hau nĩho hakenagĩrĩrwo mũno. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe rĩ, no tũmaigire mbere ya Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wega wake, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũru wake. Na nĩkĩo ũronire he mũndũ ũratũrendaga mũno, na aratũrendi wega mũno we, mwanake ũrarumĩte mũthamaki mũno. Ciugo njũru ona itangĩhota gũcokera haha. Ciugo njũru ciĩna magigi, na na ũcio rĩ, ai ona korwo ũthũire mũndũ atĩa, ndwagĩrĩirwo kuga maũndũ ta macio, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waruma mũthamaki, menya nĩ kahiũ ũkoragwo wĩĩkĩrĩte mũmero, tondũ no ndagĩka yothe ũngĩaga. Na nĩ ũgũkirĩrwo kwa ihinda, no ciugo icio ũraririe, icio ũraririe, nĩ ngwenda kũmwĩra ndĩrona ũgwati mũnene mũno mbere yake. Icio ti Na ciugo maũndũ maya njega. ma andũ kũrumaga atongoria hihi maumire kũ tondũ nginya maandĩko nĩ matwathaga tũkahe gĩtĩo atongoria. Wa mbere no monekane nĩ tondũ arĩa marerwo matikarumwo rĩ, na maandĩko makĩgiria mũtongoria ndakarumwo rĩ, o nĩo makoragwo matongoretie irumi kũrumana. Koguo nao mationaga Ngai ũrĩa watũma mone itĩ icio, koguo nĩo makoragwo matũtongoretie. Koguo rĩ, ona kũngĩkũrumwo rĩ, no njĩra yao ya gũconorithio nĩ Ngai, na Ngai kũmonia atĩrĩrĩ, atĩ ndamũnengera itĩ icio rĩ, mũtiatuĩkire ehokeku. Nĩwona? We ndakũnengere gĩtĩ, handũ ũthiĩ ũgateithie atumia a ndigwa, handũ ũthiĩ ũgateithie andũ arĩa matarĩ hinya, wathire gwĩciria we ũrĩa ũkũgunĩka. Na nĩkĩo ũrona kinya ĩ gũtirĩ anake manyitirwo Gen Z, ona angĩ tũtiũĩ kana nĩ maumire. Nĩwona? Na andũ arĩa mararũĩrĩra rĩ, ona matiaragia ũhoro wacio matũire thĩinĩ. Tondũ o mũndũ o mũndũ akoragwo agĩetha ũrĩa ekwĩgĩra na igweta nĩgetha one kĩrĩa arenda. Na haha reke ngwĩre twĩna ũgwati mũnene mũno, angĩkorwo andũ aya tũraugĩrĩria na tũrona tarĩ o, angĩkorwo nĩo magatongoria bũrũri, bũrũri nĩ ũgakorwo na ihinda iritũ mũno, tondũ ũmenye Gen Z nĩ makaumĩra mũno. Na mũthuranĩre ũrĩa magathurana naguo ũgakorwo wĩ igũrũ mũno. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mũthamaki ũrĩa ũgoka rĩ, nĩ agakorwo na ihinda iritũ mũno, nĩ tondũ Gen Z nĩwe ĩkahĩtũkagia maũndũ. Warega gwĩka, mageka maandamano. Koguo bũrũri rĩ, nĩ ũgathwo nĩ tũkenge. Koguo twĩna ihinda iritũ mũno, tondũ nao anake acio mangĩhokerwo bũrũri, bũrũri nĩ wathũka. Nao athuri arĩa twĩ nao, nĩ athuri ũtangĩmenya mĩkĩre yao ya maũndũ, nĩ andũ aritũ, nĩ andũ andũ ũtangĩhota kũmenya ai kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩao rĩ. Niĩ onakorwo nĩ niĩ ingĩũrio rĩ, ingiuga andũ acio othe manarũgama, rĩu mambe matige kũrũgama mareke andũ angĩ marũgame. Mambe mainũke. Ĩĩ mambe mainũke, matũtarage marĩ o kũnene. Nĩgetha bũrũri tũrore kana nĩ gũkĩgĩa thayũ. Gũtingĩtuĩka bũrũri ũgũtũra wathagwo nĩ andũ, andũ gakundi. Atĩ gakundi kau noko gaikaraga thĩ gakorania tũgũthura ũ, tũnengere ũ president. Nĩwona? Koguo bũrũri witũ ũngĩthiĩ ũguo no ũthũke mũndũ wa Ngai. Ĩĩ no ũthũke mũno. Koguo O tũrĩ o hau tũrĩ o hau rĩ, hĩndĩ ĩrĩ ya maombolezi na mathiko ma Raila, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩ atrendire na njĩra nene mũno. Arũgamaga ũguo andũ makamugĩra mbu. Hihi kaũndũ kau we ũrakoire atĩa kana nĩkĩ ta rĩngĩ Akenya magĩthomete ihinda rĩrĩ kĩrĩa ta rĩngĩ matoĩ hau gabere? Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ngwĩrire mehia ma mũndũ nĩ mahumbagĩrwo. Kĩrĩa Uhuru arumagwo nakĩo rĩ, Ngai nĩ akĩhumbĩrire. O tũnua tũrĩa twamumugagĩra mbu, rĩu nĩtwo tũramugĩra ngemi. Na ndanauga maita maingĩ arĩa manathikĩrĩria, ngaiga Uhuru thĩinĩ wake nĩ kũrĩ ũthamaki. Na ũthamaki ndwarĩ ũthire na mĩaka 10, two term. Thĩinĩ wake kwĩna ũthamaki mũnene mũno. Uhuru no harĩa rĩrĩ, korwo nĩ athikĩrĩirie ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ, na amĩathĩkĩre rĩ, ndakwĩra ona thirikari ya Uhuru ndĩngĩahũrirwo na nĩ ĩngĩendekire mũno mũno mũno, na ndakwĩra andũ nĩo mangĩaigire katiba ĩcenjio Uhuru athiĩ na mbere tondũ arĩ na ũthamaki. No agĩkorwo e ũthamaki-inĩ no nĩ araga kũmenya nĩ Ngai ũmũhandĩte hau. Koguo rĩ, akĩmenyera akĩmenyera Ngai tondũ arĩ gĩtĩ-inĩ na meciria make makĩmwĩra nĩ two term. Koguo two term yathira rĩ, ĩtokwera ndĩrehera. Akĩaga kuona rũciũ rwake. Ndakwĩra ũyũ bũrũri ũmũthĩ ũyũ nginya katiba ĩngĩcenjio, Uhuru arũgame no athurwo. Ĩĩ, tondũ ena maguta. Kwaria kwa Uhuru gũtũmaga kĩwanja kĩgima kiugĩrĩrio. Eh? Kuga tu asanteni. Asanti. Asanti. Okay. Asanti. Asanti. Eh? Rĩu mũthamaki amenyekanaga ũguo. Eh? Eh? Andũ kugĩrĩria kwaria tu gwake. Kũruta mũgambo gũthikĩrĩria ũraigua mũgambo nĩ ta wĩna echo na ndũrĩ na echo nĩ maguta marĩa me thĩinĩ wake. Nĩwona? Koguo rĩ, kĩũndũ kĩu gĩtũmaga Uhuru arie kuga tu asanti andũ magakena rĩ, kĩna ũthamaki. Nĩwona? Kanua kau gake kena ũthamaki, ngoro-inĩ yake kwĩna ũthamaki. No rĩu ona ũngĩtinda ũkĩra aya aitũ rĩ, mũtithiĩ harĩa mũcenjie katiba mũthuri ũrĩa ena ũthamaki thĩinĩ wake no Uhuru ndagĩthamakĩte rĩngĩ na Uhuru nĩwe wa mbere gũkorwo na ngavana na maseneta Uhuru nĩwe wa mbere gũkorwo nĩ corona nĩ mangĩamũiguĩrĩire tha ĩĩ muone mũndũ he handũ hahĩngĩcanire hanini akĩaga gũtongoria kũringana na ũrĩa angĩendire koguo rĩ nake agĩgĩkua ngoro na maũndũ mau no ta marĩa makoraga athamaki arĩa angĩ no nĩ tũrakĩhoka Ngai atĩ Ngai nĩ ekũmũiguĩra tha, nĩ ekũmũririkana na ndeto icio tũraigua. Niĩ ndikwenda kuga nĩguo kana tiguo tondũ nayo mĩtandao ĩno ĩ ndeto nyingĩ mũno. Wona angĩ maramũrehe thibitarĩ ena nguo cia ngirini, angĩ makamũrehe ena nguo cia white, rĩu ũkona nĩ ta agũrũki. Rĩu ona ndũramenya thibitarĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ. Na ndũramenya kaĩ thibitarĩ ĩno arakoma gũkũ ũmũthĩ rũciũ agathiĩ ĩno ĩngĩ agekĩra nguo tofauti. Na in fact ona Uhuru kũringana na riboti nĩ kwaria aririe gũtirĩ handũ Uhuru arĩ thibitarĩ. Ĩni. Nĩ andũ Andũ moĩ gũtenderia ndeto, gũtenderia ndeto kinya ndeto itarĩ na magũrũ. Koguo ũndũ ũcio ti ũndũ mwega kinya kũrongorageria mũthamaki maũndũ ta macio. To ta ũrĩa tuonete Margaret Nduta kinya andũ makamũrehe agĩikũrũkio irima. Bũrũri ũyũ tũrĩ andũ Andũ ũtangĩhota kũmenya ũhoro wao na andũ aritũ mũno. Nĩ Gen Z. No tondũ nĩ twĩhokete Ngai rĩ, no tũgũtobora o ũrĩa wothe kũrĩ na tũkiuge Ngai rĩ ahande mũthuri ũcio na okorwo nĩ mũrwaru Ngai amũhonie tũngĩmwendera kũhona kwa naihenya. Amen. Na ũnjĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ maragĩkua nĩ cancer rĩ, ĩ andũ arĩa matarĩ na hinya matikĩrĩ na ũgwati mũnene mũno? Yeah, true. Na nĩ kĩĩ kĩngĩtũma atongoria aitũ nao mahũrwo na mũrimũ wa cancer 2028? Na nĩndĩkũnengere ndũmĩrĩri ĩyo nĩguo Ngai aragia ũhoro wa cancer. 20? 2028. 18. 2018. 2018 na Ngai akĩaria mũno atĩ andũ acio maririkanagwo mũno na nĩ makoragwo na ruo rũnene mũno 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 na nĩ magaga andũ a kũmatangĩkĩra. Na Ngai akiuga Uhuru Muigai wa Kenyatta atongorie mahoya ma cancer, ti ta maya mekagwo tarĩ kũhĩtũkĩra o mũthenya kũgwetwo atĩ mũthenya wa cancer. Nĩ andũ matwarwo kĩwanja, twathi kũhoera cancer peke yake, tũturie maru kũu, arĩa mekwĩhurĩria mũhu mehurĩrie, arĩa mekwĩhurĩria ngunia mekwĩhumba ngunia mehumbe ngunia, a kanjũ mekĩre ngunia ciao, mekĩre kanjũ ciao, tũthaithe Ngai tondũ Ngai nĩ ahonanagia. Nĩwakĩona? Na Ngai agĩkiuga atĩrĩrĩ, makĩrega rĩ gwĩka ũndũ ũcio rĩ na gũcaĩra andũ arĩa makoretwo na mĩrimũ ĩyo rĩ, onao rĩ nĩ makahũrwo na mĩrimũ ĩrĩkũ? Koguo ruo rũrĩa andũ a cancer maiguaga nĩruo atongoria aingĩ makahũrwo naruo. Na ithuĩ wa Kenya tũhũrwo na mathĩna mena ruo mahana cancer. Ũngĩrora ũguo noguo ndarĩirie 2018. Koguo rĩ, maũndũ maya nĩ gwĩcokera marecokera tondũ Ngai nĩ arĩtie 2018 na tũgĩkĩaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Koguo niĩ nguga ona rĩu nĩ maririkano mũno. Ta rĩu ũguo tũtwaragwo India rĩ, andũ matwaragwo India gũthondekerwo kuo rĩ, nĩkĩ gũkũ gũtarĩ? Maremagwo kũgũra macini icio. Ona macini icio ona weherie thirikari ona igoti rĩa Kenya, icio kĩrĩ macini cingĩgũrwo nĩ Jimmy wa Kibaki e wika. Wini wa Raila no agũre e wika. Mũndũ ũgwĩtwo etagwo Ndware no agũre e wika. Rĩu rĩ, no tondũ ndiũĩ nĩ atĩa gũthiaga, tondũ ũngĩtara bamĩrĩ ya Raila, ya Uhuru, ya Kenyatta na ya Moi na bamĩrĩ ya Ruto na ya ũngĩ Kibaki na ya Kibaki, andũ acio nĩ maiganĩte mateithie bũrũri ona hatarĩ mbia cia thirikari, angĩkorwo ngoro ciao nĩ heani. No no ũkore kwĩ mũndũ ũrakua nĩ ũndũ wa kwaga 100,000 kana mwĩrĩ ũkwamĩte thibitarĩ mocarĩ, na wĩ itũra rĩa kwao, no ũndũ ũcio matingĩhota kũwĩka tondũ ngoro ciao ti heani. Andũ acio nĩ maiganĩte matũnengere mũndũ 3 3 3 wa Kenya meheretie Wanjigi na CK Macharia na andũ arĩa maikaraga Runda na Kĩrĩrĩcua, arĩa itonga acio meherio, tũtigare mirioni ta 30, tũnengerwo mũndũ 3 3 3 3. We ciaku ciathira ũtekũruta wĩra ũgaikio thĩinĩ. Na rĩu rĩ, wĩna mbia icio rĩ, ũkũhota no ũngĩhe wĩra? Angĩkorwo mũndũ ena 3 million rĩ, ndũngĩkorwo nginya wĩna aruti a wĩra? Tũtarakĩiga mawĩra mahanaine, nĩ ndĩkũgũragĩra. We waneo ciaku rĩ, ndonjorithĩrie gũkũ twĩroragĩre, ũtũme TV yaku ũrĩa ĩkũneneha. Niĩ naniĩ rĩ, ndanengerwo ciakwa rĩ, timenya ũrĩa ngũruta wĩra. Ĩkĩre rũgiri kanitha na Niĩ nĩ gwĩkĩra rũthingo rwa kanitha. Nĩwona? Rĩu nĩ maiganĩte mane wa Kenya, ana ũtindaga tũkĩrwo atĩrĩrĩ, barabara ĩraheirwo birioni anga cigana, barabara ĩno ndĩkarĩka. Ũrĩa ũngĩ agoka nake akaiga barabara ĩno ĩrarutĩirwo o birioni o iria. Koguo cia mbere nĩ ciarĩirwo. Koguo birioni icio rĩ, tũngĩgaĩrwo o mũndũ o mũndũ rĩ, kinya kana ge cukuru rĩ, niĩ ndĩna ciana ithano rĩ, ndĩna ithano na tũrĩ erĩ, rĩu hau tũgũthĩtwo ithatũ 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 rĩ, Icio nĩ 21. No ũkerwo mwana ũcio angĩkaga gĩthomo nĩwe tũgaikia thĩinĩ. Wona rĩu ĩ handũ ha gũthondekagĩrwo kinya nyũmba tũtoĩ tũkaingĩra rĩ, rĩu nĩcio ciathondekagwo nĩ Uhuru, citiaingĩrirwo, ũyũ nake athondeke citiraingĩrwo, kaĩ cikaingĩra? Ndũrona kĩrĩa Tũtiambe tũnengerwo iria irĩkĩte. Ndũrona thirikari ya Uhuru yarĩ na Linda Mama? Na rĩu ĩgĩcoka ĩkĩeherio nĩ thirikari ĩno ĩho. Na rĩu hena atumia makĩria ma 100 marakwamĩte kũrĩa Mama Lucy, ona nĩ Mike Sonko aramarutire. Mahingĩrĩirio nĩ ũndũ wa kwaga mbia cia Rĩu maternity. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ona mwana ũmwe wa Ruto rĩ, mwana ũmwe, kĩmwana kĩu tuonaga gĩkĩiganĩte gĩteithie kinya bũrũri, ona andũ arĩa matena hinya. No rĩu rĩ, makoragwo mahana maithe, matirĩ ngoro ya kũheana, tondũ korwo nĩ marĩ ngoro ya kũheana, nĩ mangiugaga, "Ai, reke wacha niende nikasaidie." No rĩu andũ aya matirĩ ngoro. No ithuĩ nĩ tũrĩ ngoro. Tũkoraga mũndũ agĩcangĩrwo online na tũtamũĩ, karuta 1,000 yaku, karuta 5, ũngĩ akaruta 100, ũngĩ akaruta 50, mũndũ ũcio akona 300,000, agathiĩ agathondekwo. Wona, tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ ngoro ya ũheani. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, na bũrũri ũthũkaga nĩ gũkorwo twathurire andũ matarĩ ngoro ya ũheani. Wona, na aingĩ ũngĩrora, aingĩ ao, atongoria aingĩ maraheana, maheanaga kũrĩa gũkuĩtwo, na ti gĩkuũ gĩothe, nĩ gĩkuũ gĩkũmũhe mileage. Accident. Nĩwona, na ti atĩ ngari ĩgwe na hau atĩ nĩ mũndũ ũmwe, nĩ mũkue bamĩrĩ yothe. Nĩguo kia mũteithio. Mũndũ ũmwe nĩ gũkue bamĩrĩ ya kuma andũ 5, na mũndũ ũrĩa ũkũmũrĩkwo nĩ kamera wa bamĩrĩ ahote kwaria, ĩĩ, arie wega ũndũ ekũiguĩrwo tha. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũyũ nĩ atũmire 5, president nĩ atũmire mirioni 3, Kindiki nĩ atũmire 8. Nĩwona, na mbia icio icio rĩ, nocio cingĩteithia o bamĩrĩ ĩyo ĩyo ĩrarĩ muoyo, tondũ ĩrarĩ bado orona thĩna. No tondũ tũrĩ atongoria matarĩ ngoro ya ũheani. No korwo nĩ marĩ ngoro ya ũheani, ona marĩ ũtongoria-inĩ, ndĩna mabũrũri witũ ndũngĩaga ndawa. Na nĩkĩo wonaga, tondũ ti aheani, matirĩ bata na muoyo wa mũndũ, matirĩ bata na anake aya maretwo Gen Z. Nĩwona, mone wĩra, aca, tũiganane, aca, tũtingĩtĩkĩra mũke hakuhĩ na ithuĩ. Rĩu ũkarigwo nĩkĩ gĩgĩthiaga na mbere, eh? We ũngĩneo mirioni 3, no ũremwo gwĩbanga? Aca. Ndũngĩremwo gwĩbanga. Ndingĩremwo. Andũ aya ũngĩmeta ũndũ ta rĩu, we ũgĩe na igongona, eh? Kana wende kũ launch TV ĩno yaku, ndakwĩra matingĩũka. Ĩĩ, ũrĩa ũgerageragia gũka nĩ kũrũria. Ĩĩ, na Moses Kuria, Kuria nĩ athiangaga. Ĩĩ, Moses Kuria rĩ, Nĩ ateithagia. Moses Kuria no korwo ndarĩ oka gwakwa rĩ, no ciĩranĩro rĩ, niĩ nĩ ndĩmũtambũrĩte, tondũ nĩ ihinda rĩakwa rĩngĩ rĩtarĩ rĩakinya. No Moses Kuria ma nĩ acapotĩte andũ bũrũri ũyũ atekũrora wĩ wa mwena ũrĩkũ, wa kĩama kĩrĩkũ, ũkona nĩ arũgamĩte na andũ aingĩ mũno. Ĩĩ, na agekũrũria rĩmwe nĩ wonaga nĩ acomoka ũguo, acoka akora. Rĩu mangĩkorwo maumĩraga ta acio rĩ, ndakwĩra bũrũri ũngĩrĩ mwega. Nĩwona, ĩĩ, ndĩrona ta rĩu ndameta moke kĩhingũro gĩa kanitha, rĩu hau marona hatirĩ na mileage mangĩona. Wamerete media ĩgakorwo ĩihũrĩte kũu. Nĩwona, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩra nĩwona, korwo mũthenya ũcio nĩ gũkua ndakuire, ĩ rĩu nĩ ingĩathikirwo na bamĩrĩ yakwa, tokorwo o mũndũ angĩrathiĩ na V8 V8. Maganaga ũrĩa Nĩ mbia ũheanĩte ndũmĩrĩri gũkũ na makaigua. Ona tiga rĩu aya atongoria Nĩguo mbia iria ndĩrauga, ndĩramenya nĩ maiguaga. Ithe ndonire Kalonzo nĩaugire nĩ aiguaga. Mbia iria mangĩkorwo maheanĩte nĩ nyingĩ mũno, nĩwona. No rĩu rĩ, niĩ ingĩenda atĩrĩrĩ, korwo Ngai amateithie magĩe ngoro ya kwendana rĩ, na ithuĩ tũgĩe ngoro ya kwendana rĩ, mwana wa neighbor ndangĩingatwo cukuru wĩna hinya. Nĩwona, mũtumia wa ndigwa ndangĩrarĩra na hau wĩna hinya. Haya, andũ aya rĩ, atongoria aitũ rĩ, ndimenyaga atumia ao makoragwo kũ. Ũtagĩka ndũkona atumia ao maumĩrĩte mauge twathiĩ kũnyitanĩra na atumia a ndigwa, mauge twathiĩ gũteithĩrĩria kaũndũ ka niĩ ona nĩ ndigagwo ka nĩ ndigagwo ũrĩa gũthiaga. We ũrĩ wona atumia ao? To ũkĩhitha hoiti. White ĩrĩkũ? Ĩ ti mateithĩrĩrie. Mwana akoragwo wa mũtumia. Nao magĩrĩirwo gũkoragwo na ruo rũu. Ona rĩrĩa muona ciana nĩ cioragwo mũno, nao nĩ magĩrĩirwo kumĩra makera athuri ao, hĩ, haha rĩu hatirathiĩ wega. Koguo rĩ, tũngĩgĩa ngoro ya kũheana ithuothe, ta rĩu nĩwona ta andũ arĩa matwakithia kanitha, andũ acio nĩ marĩ ngoro ya ũheani, tondũ ti gũkua kũrakuĩtwo. No andũ acio maraiga nĩ tũgwakĩra Ngai kĩgongona, na maka kĩgongona kinya gĩakinya hau. Koguo no tũretĩkia Ngai, Ngai angĩtwarahũrĩra andũ ta acio, bũrũri witũ nĩ wagĩa thayũ na gũtingĩkorwo mbara. Ĩni. Tũrĩ o hau rĩ, na he nĩ watwĩraga mũno tũkorwo tũkĩhoya maũndũ marĩa marakiumĩra, hihi kũringana na ũrĩa bũrũri ũkĩhana thaa ici rĩ, hihi kũringana na andũ nĩ marahoya, atongoria, ahunjia nĩ maratongoria andũ ao makorwo makĩhoera bũrũri, tondũ ta rĩu nĩ tũronire accident ĩyo, a bamĩrĩ ya andũ atandatũ marakuire, mareka accident na marakua, na ta ũguo wakiuga atongoria nĩ magĩthire kũu mathiko, twarĩ kũu ona ithuĩ. Hihi ũrĩa bũrũri ũhana thaa ici nĩ tũrathiĩ the right direction kana he handũ tũbatiĩ kũrũnga hanini? Rĩu rĩ, wa mbere rĩ, no no ta ũguo mũronekanire mwĩ kũu mathiko-inĩ na kũroneka andũ aingĩ, nĩ inyuĩ mũratũmire atĩrĩrĩ, mũndũ ũtaroĩ amenye kwĩna ciana ironete mũtino wa ngari. Nake Ngai arenda kuona atĩrĩrĩ, ũguo Gen Z yumĩraga rĩ, ĩgeka maandamano andũ bũrũri ũkagagaya rĩ, Ngai arenda kuona andũ mekumĩra, andũ monete thĩna na andũ maramenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũteithia. One term ndĩngĩtũteithia, two term ndĩngĩtũteithia. Ngai arenda kuona atĩrĩrĩ, mũndũ ũretĩkia atĩ nĩ niĩ ndeithanagia, rĩu nĩ ahoe, rĩu nĩ angaĩre, nĩgetha ndeithie bũrũri, ndĩmũteithie na kĩrĩa mũrenda. Koguo rĩ, tũtirĩ tũraingĩra biũ, no gũtikĩagĩte ũmwe, erĩ, atatũ ũguo marakĩhoya. No nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ ũrahoya marĩ, ũyũ ũrahoya na marĩ ndaronekana. No ũrĩa wa maheni rĩ, ũyũ nake nĩ onekanaga mũno. Koguo korwo tweka kĩũndũ ta kĩu rĩ, ndakwĩra ithuĩ no tũhote, no tũhote nginya kũgarũra thĩ yothe mona mahoya marĩa tũhoyaga. Ta rĩu korwo nĩ tũrahoyaga tondũ Tanzania ĩkaga ũrĩa tũreka, ta rĩu ĩrekire maandamano tondũ nĩ yonire ũrĩa tweka. Rĩu tũngĩka mahoya ta mau bũrũri mũgima, na na mahoya. Tanzania rĩu nĩ maingĩra mahoya-inĩ. Nĩ Ndonire maratũkobia. meka mahoya meka maandamano rita rĩa mbere, ũrĩa merirwo nĩ Kenya, nĩ wa Kenya. Merirwo macio ti maandamano. Hiyo ni ĩretagwo atĩa? Mlipa mdogo mdogo. Makurio, kwani kwenyu hakuna tear gas? Hakuna risasi? Hiyo sio maandamano. Mnatuhaibiza. Kesho mfanye maandamano. Ndonire mũthenya ũngĩ ũrĩa mekire maandamano. Me serious. Na kũrĩa agĩtuĩkire acio marandamanaga ti a kũu, nĩ a Nĩ Kenya. a kũu, arĩa Kenya igana mangĩrahotire gũthiĩ kũu. Ona eka wĩ mũkĩgu atĩ ũthiĩ ũkanyitĩrwo bũrũri wene. To arĩa metuaga vichwa ngumu. Tondũ nake no arenda gũturendi atĩ arĩ gwĩka maandamano kũu, no wakuĩra kũu. Na wanyitĩrwo kũu, na nĩũramenya watho ndũgwĩtĩkĩrĩtie. Nĩ andũ nĩ mathakaga na watho. Yeah, true. Watho ndũrĩ itherũ, reke ngwĩre. Ona nĩ tũrĩ athamaki ega Kenya. Marumaga mũthamaki na ũgakirĩrwo. Ndwagĩrĩirwo kũruma mũthamaki ũkirĩrwo. Wagĩrĩirwo ũthiĩ thĩinĩ. Na gũkua no ũkue ndagĩka o yo, ndagĩka o yothe. Na nĩ maandĩko. Koguo nĩ wega andũ mamenyerere. Na nĩ njũĩ tũngĩthiĩ na kamũtindo kau rĩ, rĩu tũgũthiĩ tũthiũrũrũkĩte ũguo, tũthiĩ Ũganda kũrĩa guothe kwĩna gĩthurano, tũthiũrũrũkĩte ũguo makobia wa Kenya, tũrigĩrĩrie Amerika. Makobia ya Kenya. Kenya nĩyo yugaga. Ĩtagwo headquarters of Africa. Wakenya meka ũndũ rĩ, no kinya mabũrũri maya mangĩ makona, reke tũkobie andũ acio. No rĩu Tanzania na makĩgeretie, ũcio mũtumia nĩ mũhiũ. Ũcio rĩ, Ũcio ahana mũtumia wa mbũri ũraregera kĩhiko. Ũcio nĩ mũru. Na reke ngwĩre, gũthũka to kũrumana. Gũkorwo ĩ mũndũ, ĩ mũndũ, ĩ mũtumia ũcio ũguo arakiraga na ũguo araragia, nũ ũngĩreciririe no eke ũguo? Gũtirĩ. Na gũkũ nĩguo tũrumanire. Kasongo, Gĩthĩnji, gakĩ. Rĩu Gĩthĩnji etwo Kamau. Ndĩmũcera na Gĩthĩnji. No maũndũ mau, no mũtumia ũcio nĩ gũikara thĩ, agacora, ndĩrenda ũũ ĩĩ, ndikũrũa na mũndũ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkarehe mbara. Nĩtigĩte ndĩrenda ĩĩ, nĩndĩramenya mũtikahe. Wamba kũmũikia thĩinĩ. Ballot nĩ niĩ ngakorwo ndĩ ũcio nĩ mũhiũ mũtumia. Ai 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 ai. Ũcio ndarĩ itherũ. Ũcio rĩ, ũcio Ona ta ũkũmũhota ũguo. Ũcio rĩ, ũcio ũcio mekwenda manyitane na Ruto. Ndĩrona andũ makiuga atongoria a Kenya rĩu kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, atongoria a Kenya arĩa aingĩ marang'ethanĩra na bũrũri nĩ content creators. Ĩni. Ti kĩrĩa, ti atongoria. Atongoria. Ti atongoria. Rĩu no nginya atigĩrĩre athiĩ mũcemanio-inĩ nĩ ethaga kaũndũ ga gũturendi. No nginya ethe ga gũturendi. Gũtirĩ mũtongoria waragia handũ akaga gũturendi. Kana athiĩ rendio-inĩ no nginya create kĩũndũ nĩgetha ambe aturendi thikũ igĩrĩ ithatũ ũguo. Rĩu atongoria arĩa twĩ nao onao nĩ mahingũre TV ciao. Tũgathiaga hamwe. Tũgathiaga nginya gũkĩhĩtũrũrĩra cio. Ĩni. Maũndũ marathiĩ macenjetie. Yeah, true. O ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũritũhĩte rĩ, noguo maũndũ marathiĩ macenjetie bũrũri wa Kenya. Tondũ ũngĩrora maũndũ maingĩ marekĩka rĩ, hĩ ona nĩ ũramaka, nĩ ũramaka. Ta githĩ ndiakwĩrire Mount Kenya nĩ ĩkagayũkana. Githĩ ndwona nĩ ngayũkanu. Yeah, true. Ĩ ndona Martha wa Karũa kũrĩa arĩ, ĩ ndona Rigathĩ nake kũrĩa arĩ, kũrĩ andũ marathiĩ makehera kĩama kĩu. Aya Jubilee nayo nĩyo ĩno, nĩ marathukania. Nĩ ndakwĩrire nĩ makarũa. Weterera, ndakwĩra tiga ũguo tũrauga one term. Ndakwĩra kwagĩa mbara ya Jubilee na DCP maga kũiguana, Ruto agacoka rũcinĩ. Na ũguo ũraigua ngĩra andũ, Ruto agacoka rũcinĩ tondũ ũcio nĩguo mũtego ũrĩa tũigĩirwo. Na ndakwĩra kwĩna andũ mekũnengerwo mbia nyingĩ mũno magayũkanie Mount Kenya nĩgetha acoke. Na ndĩmwĩre atĩrĩ, nĩ wega tondũ no mũthamaki ũgagĩcoka ti nyamũ. No ndakwĩra atĩ acoka inyuĩ atongoria aya na ithuĩ ithuĩ wa Kenya ndiũĩ tũgakorwo twĩ ha. Tondũ kinya ambunge arĩa tũgakorwo nao magacenjia katiba kĩa hinya. Hamwe katiba magacenjia kĩa hinya na mũndũ ũcio no agacoka rĩngĩ. Waga gũcenjia nĩ ũkona kĩrĩa gĩgagũkora. Koguo ũmenye rĩu bũrũri ũgakorwo ũhana ta ũrathwo nĩ mũndũ ũyũ, mbunge ĩgakorwo ĩkĩrĩtwo heho, ũnengerwo mbia ũhĩtũkie kĩrĩa ũrahĩtũkia. Waga kũhĩtũkia ũkahĩtia warie kire ki. We nĩ ũkona. Niĩ no njĩre andũ, no njĩre andũ a Mount Kenya na njĩre Jubilee na DCP matigetĩkĩre kũrũa tondũ hena mũtego mũru mũno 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 mũno. Tondũ nĩ twarĩtie maũndũ maya, nĩ wona kinya ũmũthĩ ndirenda kwaria mũno. Nĩ twarĩtie mũno tondũ ndĩroragia Ngai atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe Ngai njarĩtie, wagĩrĩirwo kũhingũra andũ aya maitho makĩmenye atĩrĩrĩ, ona mangĩkĩaga gwĩtĩkia biũ rĩ, rita rĩrĩ magĩtĩkie ĩ, mone kana Ngai no agĩke ũndũ, tondũ nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ Ngai ũiguaga na nĩ Ngai waragia. Ta rĩu kĩrĩro kĩrĩa gĩothe tũrarĩra rĩ, 2022 ndageririe kwĩra andũ 22 kuma 2020 kuma 2020 2021 ũguo tondũ nĩho ciatha ciakĩanjirie. Na nĩ ndageragia kwĩra andũ mũndũ ũyũ mũtikanamũthure nĩ akahĩtũka no nĩ agatũma tũrĩre mũno. Tigai kũmũthura no rĩu ũgakora andũ tondũ nĩ marĩkĩtie gwĩthurĩra rĩ ndũĩ ũndũ ũngiuga. Ona rĩu ũguo ũraigua ngiuga kũrĩ o mũndũ ũkũigua ta tũraria matũhũhũ. No ndakwĩra atĩrĩrĩ ũguo ũraiga atĩ one term rĩ ũkamaka mũno okorwo tũtikũgĩa ngwatanĩro. Na ona Aisiraeli rĩrĩa Ngai ameraga ndĩrenda mũtonye itũra rĩrĩa mũkegwatĩre indo cianyu, Ngai ameraga mwambe mũcokanĩrĩre mũtuĩke kĩndũ gĩkĩ nĩgetha mũhote kũingĩra itũra. Rĩu rĩ, Rigathĩ arenda kũingĩra e wiki, Uhuru aingĩre e wiki, nĩ Uhuru kana nĩ Matiang'i rĩu? Matiang'i. Ona gũtiramenyekana. Nĩwona? Rĩu Matiang'i rĩ, ndarĩ araingĩra Mount Kenya. Ona ndarĩ aranjia siasa, nĩ egũcianjia, nĩ ũkuona mbara ĩrĩa ĩkũgĩa kuo. Wa mbere mekwaga ũiguano, maga ũiguano nĩ ũguo, ĩĩ, na moke tũmahoere, tondũ nĩ twakĩmetĩte moke tũmahoere kĩhingũro-inĩ gĩa kanitha matigĩũkire. No no tũkũmũhoera thiri-inĩ tondũ ithuĩ twĩna bata na bũrũri, na nĩ tũrenda atongoria ega, no Ngai witũ no egũgĩtũteithia tondũ akĩrĩ na hinya maũndũ-inĩ mothe. Amen. Na no ndĩrakĩmenya no ngoretwo ngĩmwĩra mũndũ ũrĩa Ngai athurĩte na mũndũ ũrĩa Ngai arenda, mũndũ ũtaitĩte thakame. Koguo rĩ, okorwo nĩ ũrenda gĩtĩ na nĩ ũrĩ waita thakame, ndũgathurwo. Kaba Ngai akarũgamia ũrĩa ũtaitĩte thakame agage gũthurwo gũkĩra we ũitĩte thakame na wĩna rĩtwa na ũrenda ũthurwo ũrenda ũthiĩ ũgaite thakame ĩngĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra ũite thakame. Koguo Ngai nĩ aheanĩte Stephen Kalonzo Musyoka na hau ndĩikaraga ngĩmũririkanagia hĩndĩ ciothe atĩ mũndũ ũcio Nĩ mũthure nĩ Ngai na mũndũ ũcio nĩwe Ngai arauga nĩwe. Koguo rĩ, Matiang'i ũka thutha wake na nĩ mũkahota. No mwarũa, ĩ mũrũe, niĩ nĩ njũĩ Ruto agakorwo akĩhũrĩra rũhi mũhuko hĩndĩ ĩyo mũrarũa. Ĩĩ andũ nĩ manyitane Mount Kenya ta ndũrĩrĩ iria ingĩ ũrĩa iranyitana tũtekũrũa tũrĩ na wendo na Ngai nĩ egũtũrathima. Amen. Ĩni. Mwĩroreri nĩ wakĩigua na ithuĩ tũthiaga na mbere na kũmũrehera ndereti ici nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũkĩhana na nginya ũrĩa Ngai arakiuga ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya. Mũtungatĩri wĩna kiugo ta rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria? Rĩu rĩ, ũmũthĩ ũmũthĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, rĩu nĩ kũmera nĩ twagĩcokereria tondũ nĩ tũrakĩagĩte mũno. Rĩu no kũmaririkania tũkũmaririkanagia maũndũ marĩa ĩĩ, koguo nĩ wega ona nĩ kũrĩ ibuku rĩa gũcokerithia maathani, wathoma na kũrĩa mbere wona ta warĩkia rĩ, wĩragwo coka harĩa ũcokerithie rĩngĩ nĩgetha ũtaũkwo ũhoro wa Ngai wega. Koguo onaguo bũrũri rĩ, niĩ ngwĩra andũ tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ twaingĩra nĩ andũ maugaga ũhoro wa 2027 ndiũĩ no amerire meherie 2026 nĩ ũiguaga ĩkĩgwetwo? Eh? Ndĩgwetagwo. Nĩmamĩeheririe. Magwetaga 2027 tondũ nĩ mwaka wa gĩthurano. Rĩu nani ndĩretia irathimo cia 2026 cia andũ arĩa matarenda 2026. Na rĩu 2026 nĩ gũgũkorwo na campaign ĩrĩa rĩu kari siasa iria njũru biũ. Nĩwona? Iria rĩu kinya mbara ĩkũrũo nene mũno. Na iria igũtũma kinya ndiũĩ nĩ ta atĩa mbara ĩgũkorwo ĩ nene mũno na njũragano nĩ igũkorwo ciĩ igũrũ mũno. Ũrĩa mũndũ wekire kaũndũ na eciragia ũhoro ũcio nĩ wathirire na we ũgeciria atĩ nĩ ũgageka rũciũ no geke oke nĩ tũraingĩra 2026 nĩ kũru mũno. Koguo tũhoe nĩgetha bũrũri witũ ndũkagĩe ũitĩki wa thakame. Tũtingĩenda mũndũ akue ona gũtirĩ mũtongoria tũngĩenda akue. No rĩu twaga gwĩka maũndũ macio mothe caitani atonyaga thĩinĩ wa mũndũ akamũthũkia meciria akagĩa na ngoro ya kwenda kũraga ũcio ũngĩ. Koguo niĩ ndĩ raini-inĩ ya kũhoya na nĩkĩo ndĩraiga kinya mũthenya wa mweri 13 nĩ tũkahoya na atumia a ndigwa ona andũ aya angĩ othe moke nĩgetha kinya tũthikĩrĩrie atumia a ndigwa mathĩna marĩa mageragĩ mathĩna marĩa mageragĩra tondũ nĩ mageragĩra maũndũ maritũ mũno na hĩndĩ ĩyo mũgakorwo hau nĩgetha kinya thirikari ĩigue andũ aya makoragwo na ihinda iritũ mũno nĩwona koguo no njuge mũthenya ũcio Ngai nĩ egwĩka ũndũ Yeah, true. ĩĩ tondũ nĩ mwĩhokeku ĩni ya ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau mwĩroreri maririkanie namba tũkĩrĩkĩrĩria na kanitha harĩa ũrĩ. Okay, namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 kanitha wĩ harĩa bypass ya Rwai umĩte na Kamakis ũgũikũrũka ta ũrathiĩ na Rwai uge ũigo stage ĩtagwo Samata nĩho rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire waigua hau nĩ ũkuona kanitha umĩte na Kangundo Road ũke toroka na Thika Road uge ũigo stage ĩtagwo Samata mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ũkuona kanitha. Tũkoragwo kuo mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Friday nĩguo tũkoragwo tũkĩona andũ, nĩguo mũthenya wa huduma, mũthenya wa Thursday nĩ mũndũ gũtinda akĩhoera kũu nĩguo thaa kenda tũgakorwo na fellowship, tũgathathaiya mwathani, koguo nĩ tũrakũnyita ũgeni mũno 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 mũndũ wothe wendete atumia a ndigwa na mũndũ ũĩ no atuĩke wa ndigwa. Na mũndũ ũĩ onawe no ũtuĩke mwana wa Goliath. Ngai nĩ wega mwĩtĩkĩre mũke nĩgetha tũkanyitanĩra mũthenya ũcio na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ mothe tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Tondũ nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno onacio citirĩ nyina, citirĩ baba, onacio ikoragwo ciĩ hatĩka-inĩ mũno. Na ciana icio cia Goliath nĩ kwenda kũririkanwo mũno nĩ tondũ ũguo noguo kwagĩrĩire. Amen. Ĩni nĩgetha monage nao nĩ mendetwo. Ĩni rĩu ithuĩ tũkamarugĩra na No tũrehoka Ngai. Yes, tũgoka nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao. Mwĩroreri, angĩkorwo wĩ hakuhĩ ũgagĩcera kanitha-inĩ, tũkorwo tũkĩrĩanĩra na ciana cia ndigwa na cia ngũriai na nginya atumia acio. Tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera tabarĩra citũ. Ngamũhoya o rĩngĩ, angĩkorwo werorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Nĩ wega ngũmenyithie tuma na Castro Media, tuma na Gikuyu Flavor Media, tuma na Kish Media, tuma na Kikuyu Central Media, tuma na Kihoreri Updates na tuma na Murori TV. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Niĩ ngetwo Timo Castro. Asante.